kiharo giki turigitaga Inoro Rushine Stadium twina Inoro Rushine Stadium twina athaki umenya ndiri wika ni tiri muthaki otire munene na ndiri captain by the way ino ni timu yothe rathaka mubira haha kwina goalkeeper kwina defender ithuothe nawe wi shabiki witu hare hothe uri karibu sana thini wa tabarira ya Bitika iharo-ini ni tiakwa by the way na ndiramurire uri ngina nigucokera haha ni itu turi atatu twi haha thini wa studio tuna mundu gwitwo Mugure wa Karuiro na tuna mundu gwitwo Festus Slango ruwa ndenda mambe ona ndikwamba kwaria ndungi tondu ni nyuma kumuruta kuri rucini ndimurehe haha muhana atia twi fiti ucokanirie inyuothe tondu twi sawa pio na nituka gwika uria tufati gukorwo tugika niguo umuthi twacenjia riu na gutiri uhoro wa mathuti mau naki ni wikara ki mathako ona mikanya ni yarehire ga problem sasa igukiriga kana kaundu kangi tutekugweta na kaundu kangi gakiriho riu na tũtũragĩrĩria maũndũ marĩa mothe mekuo rĩ wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa wiki yakwa makĩria mathako ĩkoretwo ĩrĩ thaka mũno makĩria mũno nĩ ũndũ wa airĩtu aitũ a Junior Starlets airĩtu aitũ a timu ya bũrũri airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dominican Republic magĩka maũndũ mao magĩtiganĩte na gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani wao wa mũthia makiuma na kiugĩra ũhoro mbĩtĩka cia World Cup kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dominican Republic ũhoro ũngĩ ũkoretwo ũkĩngenia wiki ĩno nĩ kuona list ya andũ arĩa marahuranĩra iturwa itiganĩte thĩinĩ wa ithurano cia bũrũri cia FKF na ngairathio kĩingĩhaga kana list nĩ ndute preliminary no ndigucie nĩ gũkorwo na mũgarũrũku manene atĩ the final list ĩkiuma marĩtwa macio nĩ marĩkĩte kũrekererio koguo rĩu nĩ tũramenya nũ wĩ kĩharo akĩenda gĩturwa kĩrĩkũ na ningĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ wiki ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka na Festus ya kwĩhana atĩa kuma makĩria nĩ njũĩ nĩ wathire kĩharo gĩtagwo Vitality Stadium no kĩrorera gutikarire wega but again ni hakwa njuga atiriri if players maumagira kiharo magithekaga ri na ni ahote ri what about mimi a fan so ti undu munene but ndaiguire kaundu kanini ta shabiki wa mubira wa maguru on the same note tugicoka guku bururi-ini I think wiki yakwa ni rari njaga especially thutha wa timu itu ya under 17 gukorwo ikiandikithia uhotani wa mbere na iraingira thiini wa history ya World Cup gukorwo ati Kenya ni rathire mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rita rĩa mbere na irahota ngucanio na bao 2-1 na ni ndiraroraga ngona atĩ hena president wa athletics ni arokite wa IOC ni arokite guku bururi-inĩ na tũtinerwo na nĩkĩ ũndũ ũcio ũrahithanio ũguo arĩcera rĩake ira mũthenya wĩra nĩ aratunganĩire na ciama itiganĩte cia mathako matiganĩte no nĩ gũcoka nĩ aratanya kũgĩa na mĩario na andĩki a mohoro no ndagĩte na kanya kau nĩ tũratanya gwĩtwo nĩgetha twaririe thutha wa gũthuthuria na gũkĩgĩa mĩario na ciama rĩ maũndũ marĩa maramũria mateta mao marĩa maraikia maũndũ marĩa marakĩenda akorwo akĩmamũrĩkĩra rĩ nĩ egũtwĩta andĩki a mohoro nĩgetha twĩre ũrĩa ona bũrũri witũ hana na makĩria mũno ririkana kwĩna ithurano ciroka mũndũ gwĩtwo Sebastian Coe World Athletics President ni aratuika ni aramereria matagĩturwa kĩu kĩa president wa IOC gutuika yes na ronya ru munini wa Sebastian Coe akoragwo ri Jackson Tuwei president wa kĩama gitũ kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya rĩu Tuwei ni aramereria matagĩturwa kĩa gukorwo agituika World Athletics President na gĩtĩ kĩnene mũno nĩ gĩtĩ kĩnene mũno na rĩtũgĩtĩra mũno makĩria ndeto ĩyo ĩgĩtuika ya gũkinyanĩra thengio niĩ ni wiki ndamirora rĩ wiki ndĩraroraga ngona ũhoro ũcio wa gĩthurano gĩa FKF nĩ hutĩtie mashabiki ma mũbira na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya timu itũ ya anake ya nyanake nĩ rekire wega mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania mbĩtĩka cia under 20 na ngũciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa anake acio hihi tarĩ o hihi solve problem na tũkoretwo nayo ya national team to ndaro anake acio ngĩjora marathakaga nona timu marahotaga convincing ndote no final maragũthirwo ni ndirona woni wakwa ndĩrona magĩthaka wega in fact ona it was their second time tondu ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makinyire final makĩhotwo oro na bao 2-1 ni timu ya Uganda rĩu rita rĩ nĩguo tũrarĩ na mwĩhoko atĩ tondu rĩu tũtiracamanagia na Uganda Uganda nĩ ikaragĩra nginya Harambee Stars ĩno nene so ithuĩ nĩ tũretigagĩra gũcamania na Uganda final no rĩu rĩrĩa twaiguire nĩ Tanzania twacamania nayo rĩ tũkĩgĩa kamwĩhoko twarĩ na sure bet na twafunga rĩu twaugire hii tumemaliza sawa rĩu wega wa timu ĩno ithuĩ twĩ utility players atiri andũ tangĩthaka wakorwo nĩ ũratũtwara yo ima warm up nĩndo twanjĩrĩrio mũthĩ tũrike kĩharo tũkinyite ũgeni mwĩroreri harĩa hothe akĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mbĩtĩka iharo-inĩ na tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti
kaunti-inĩ ya Embu tuko tukimurika timu ya muthako wa gonya athaki mugwanja oro mwena ya St Teresa's Kithumi aya makorirwo magiingira thiini wa nationals guku bururi-inĩ na magicoka magithi kuria East Africa bururi-inĩ wa Tanzania akuria marikirie mari ya gatano nitumamurikite reke tuturane hamwe thabari-inĩ no uria makoretwo magitwarithia na mbere uthaki wao. Timu ino ya airetu akirathi gia form 2 gutire woi kana hihi no akorwo agika wega muthako-ini wa gonya aginyagia riria marehirwo hamwe na kumithondeka mweri-ini wa gatano mwaka uyu na otari theru makiingira finals ciao cia mbere iria ciathaganiirwo thukuru-ini wa Kisii mweri-ini wa kanana oro mwaka uyu ari thutha wa muthako wa gonya ya athaki mugwanja oro mwena akurugurio tamu-ini ya keri makirikia mari namba 3 na kugata mweke wa ngucanio cia mathukuru ma gitaru kia Afrika ya irathiro. Tulianza kiwango cha sub county, hapo tulianza mchezo wetu out of team 6 tukakuwa number 1, tukaenda county tukakuwa number 1 still, tukaenda sub county tukakuwa namba 2 na Kisii tukaenda national tukakuwa namba 3 tukawini bronze there tukapata trophy ya namba 3 tukaqualify East Africa ile ilikuwa Uganda. Airetu aya makinanio the Reds hebitana cia gitaru kia Afrika ya irathiro na iria ciari ciao cia mbere matirikanire na Nyarari ire na umenyeru munene magicoka na mucii mari namba 5. Marengo yetu ni kuweza wachana wetu wameanza rugby wameanza mchezo wa raga wa 7 kila upande. Marengo yetu ni kuona wachukuliwa kwa national teams, wachukuliwa kwa hizi zingine kwa zinaona wasichana wanaanza niona Priso Sevens wasichana wameanza rugby sevens za wasichana, so naomba tu waweze kupata place wanaweza pata wakuwa wanacheza wakuwa wanapata maybe kitu kidogo chao waingie national teams waimize wapatiwe scholarship na university. Hiyo ndio marengo yangu. A captain wa timu ino Blessida Achame akiuga uthaki uyu ni utumite thukuru wao wa St Teresa Kithumi kuma kaunti ino ya Embu ona umenyekane makiria. We have been experiencing a lot of discouragement from some people telling us that rugby is not for girls, it's for just for men, and we kept up our hopes high knowing that you're going to go far, and all the things we were doing, we kept it all upon unto God so that he can help us. Na thengia wa gucangarara kiharo-ini arutwo aya ni maragathiriria bata wa muthako kuona ni uramateithia gwika wega nginya riria mari kirathi. This game has taught me to work hard for the effort I put in the field is the same effort I want to put in my studies so that I can go far. We are always told that if you are a player, you should have a focused mind and your future should be bright. Mchezo huu unatusaidia katika kwa inatusaidia kutumia akili, si nguvu peke yake. Pia imetusaidia katika masomo ili kukuza bidii yetu masomoni. Murutani munene wa thukuru uyu Madam Margaret Bogo akiuga reciria ria kugarurira guthondeka timu ya muthako wa hockey nginyagia ya muthako wa rugby riari na kiguni. Kiambiriria ni magire na challenge tondu muthako nwendaga binya na utiathakitwe kundu monete no ni mageririe muno na kuchwa wake monereria na ni muthako waina also challenge nundu no very financially kiria nwendaga mbeca ni maretikire ati financially no matetheke muno tondu ndio mai Uganda ni maverwe an allowance mateciragia ya ngiri kadhaa. Koguo ni monire mithako benefit na ni matarirwe muno ni maverwe counseling uboro wa mithako nikenda matuike kuona muthako uyu ni wina bata na nuko mavira barasa. Gukinyeria riu airetu aya ni mahundukite kiharo guku atano ao magikorwo monekanite na gucagurwo na irabu cia gonya bururi-ini. Handu-ini habitika iharo-ini Inoro TV njitagwo Mugure wa Karuiru.
no akigwa ogo niguo kaunti-ini ya Embu gugikarite ni imwe ya thukuru iria cikoretwo cigika wega muno makiria na igatutwara thiini wa kiuria gitu kia muthenya wa umuthi hihi we thukuru wanyu watamburikanite na guthaka muthako uriku ni gukorwo gitwandikira thiini wa ndumiriri ni nguhi kwa mugure wa Kariru thiini wa Facebook page kwa Festus Lango Njoroge wa Githinji thiini wa social media site ciothe citu na makiria cia Inoro TV ni tuko tukirumurika na guthurima moimirira kana macokio maku atugitiriha tabarira Njoroge ndi thukuru wa no ndamba kwirorera by the way wikite rugano rwega muno rwa iritu acio ati ma transition ile kuma muthako wa hockey ni magithie rugby na ni mweri wa 5 ti ni tene turari horo wa mieri game cia tamu tu cioka kwambiriria niguo macenjirie riciria atiriri na by the way no twambiririe guthaka tutigane na hockey tuthake rugby na ndacoka ndona atiriri it's very expensive by the way mathako ni ndona issue ya mbeca yoka hau na ndona nginya mwarimu ucio agitariria Mrs Bongo kiuga atiriri uhoro wa nginya finances ni iragi ya ciari na mirire na mirire tondu no nginya ndungiria no nginya urokere ni aratariria no ndungikira maundu mothe thiini wa rugano ni arataririe muthemba wa breakfast uria airitu cio makoma kiria nao na ni mbeu njithi muno tondu mari form 2 othe in fact timu yothe ni ya kirathi gia form 2 koguo no nginya makona breakfast igwete araji kindu thaa 10 na rucini kiria marokagira utiganu na ari angi koguo ni kuria ndathomagira ri matira wega muno ni kuria ndathomagira gwathakagwo mubira muno ndirathomagira ku Mathai Boys mubira ntwahura muno no ni kiria gitari kia njitikia ita ndamenya tondu miaka yothe twathomire twathiana miti ya hockey no hockey tutiekaga wega that one ati andu metagio hockey stick no hockey tutiekaga wega na gutika timu citu cia iria ciari cia institutional clubs ni ciekaga wega kuria gwitu Nyandarua ri kwari na thukuru ta ciana guku kwa mundu gwitwo Rango Ngorika na Pasenga ni mathaka muno mubira wa maguru na Olborosat ni kwari na Jabini ona ni mekaga wega Jabini yari ana hau kaberabere sasa Jabini yehera ri gugiuka Nyahururu na Nyandarua na Kangui Ngorika riu ciaticanaga na Kangui ciathiaga cieri tondu Provi gwathia number 1 and 2 riu Kangui yathiaga i number 1 Ngorika gathie number 2 then kuma hau kiria gigite cover Pasenga nayo yoka 2015 ya hura ginya 2018 ri gugiuka timu ya Olbolosat but in that mix yothe ri yacangagirwo ni mwarimu umwe uria riu aumire Nyandarua agiuka Nyeri etagwo Francis Wanjohi na twamwitaga Murinyo no ni shabiki wa Liverpool no riu twamwitaga Murinyo na taruwe kwa nyure taruwe mathako ma mashukuru ndira kuriti kiria na ndo kuria turere turi othe nikikira to mathako ma high school mena quality nene muno by the way ngerora school games we quality no rera guciriria mashabiki no twakinya national team na club level cia Premier League wakora ginya ni shabiki 10 tu mokire na mokire ngina gabathi kama na timu irathaka Premier no wathie timu igithaka ngonete no marafiki wangone Rware ngone Maradona kuria Riafai kana Ikino White Rose kana Gemwa United ni mundu yake gwata iria rabeja uradirikania uhoro wigie mbitika cia mathukuru ma secondary cia mwaka uyu cia term 2 iria ciari Kisii school ungeriro timbitika cia rigi cia thiini wa Kisii school ndungetikirie tondu nginya mashabiki ona gwakinyira handu gwituthuka nginya haro nginya bara kondu marefari moraga na mashabiki amwe magituika injured ni uhoro ukoretwo ugikura na njira nene muno na niguo urona riu ta timu nginya ta ya itu ya Rising Stars turairire uhoro wa under 18 ni maumite thiini wa ngucanio ici ciukite na mwaki muno na niguririkana Lango akiuga thiini wa kibindi kiria twirigite marikia kuma makirikagia high school mena miaka ta 16 kana 10 17 maregira thiini wa under 20 under 18 teams macoka magithirira hau ri miaki iyo irorira tondu tutikuona magi transition kuma hau under 18 under 20 kuingira thiini wa senior team no mayo makorwo mokite na kwambiriria riu na ni turona mathite na mbere na kwambitira koguo tungiona undu umwe ukorwo ati iheo icio ni ira transition wega na ukorwo tukiona kuria megucoka guthie thutha wa kurikia under 18 na under 20 no ukorwo uhoro mwega nigetha mwaki ucio wa mubira wa maguru tondu niguo turakiaririria ukorwo githii na mbere na gutamba na kwa kuhorerekera Lango kwenda timu itao Kabati Youth na nigukorwo githaka na timu itao Marafiki FC na ngicira no tobeticiria uhoro wa uyu turaguta nginya uhoro wa bitika icagi tondu program ino muno turenda gutira ati kuri icagi twaru rukia mwaki ucio wa icagi mundu aiguaga timu gake karia etaga hau gagega na timu kana kau kathakagira hau nja niko turenda mundu atambure no ni wakorwo woria kiuria mundu kuria athomagira high school team yake kana muthako na thikuru yo ikaine ni uriku ndigitutware uhoro ucio wa
kabati mundu gwitwo Lango makiri horo wa wigi horo wa timu icio na uyu no korwo ni ya Marafiki FC. Of course ona nguo yake ndona ndi ya Marafiki. Ni gwika atiriri ni kunyitirira iheo icagi-ini tondu tutangia gwika uguo ri ona tutangia kumonania ringi twa makumenyeka kana ni maturaga kahe uria mareagika. Riu anake a Marafiki FC muthenya wa Sunday kana muthenya wa Sunday maratungana na Kabati Youth kuria Mukerenjo kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Mukerenjo ana mwandiki witu mundu gwitwo wa Njohi wa Wachira ni haririirie uria mehariririe macio marari ma timu ya Kabati muthenya wa ira makithagathaga gutungana na Marafiki. Ici ni thu cia ihinda iraya ni mako momaneirie muno. Kabati ni yaimire Marafiki FC rutha rwa kwambata Division 1 kimera kiria kingi koguo magitungana ni Murima Derby reke tuonere maundu mako mana Mukerenjo Primary. Asante. Ngatho kuma guku kiharo-ini kia Mukerenjo guku ni Kabati Town gicigo-ini kia ubunge gia Kandara na timu ino ya Kabati FC yakorirwe kiambatirio ngathi nginyagia Division 1 season iyo hituku uguo nita kuga rita riri me season-ini ya keri kana kimera gia keri na ririkana mari o ngathi igiri tu gukorwo magikinyira ligi iria nene guku bururi-ini na muthenya wa Sunday gukiri na game nene muno makiria iria irakurikana ta Murima Derby kana timu igiri cia kuma gitaro giki gia gatagati wa bururi cigithaka thiini wa division ino Division 1 kuhiriria ona njira nguhi no nyende kuigua wambiti na maritwa maku na timu ino ya Kabati FC kwa ihinda riri irugameire ha. Maritwa njitagwo Fansugu Muiruri de part ya management ino ya Kabati Youth. Timu ino ya Kabati Youth so far irathaka otoguo agweta mubira wa Division 1 na twi season ya keri na twiharireirie wega muno ni gukorwo ni turenda kwambatira ngathi wengi ya NSL. Tukinyirire mwina bacigana hihi na mwina points cigana thutha wa game cigana. So far tuthakite game inya ligi ino na ni tuthakite na timu ya kuma Mombasa itagwo Kenya Nafi tukiuma draw ya 2-2 tugithaka na timu ya Ruiru Hotstars tukimahura 1-0 ni tuthakite na timu ya Strathmore kumushi tukimahura 1-0 na twathie Kware tukihura Bubani bao 2-0 koguo murugamo wa ligi twi namba 3 no ni undu wotiganu wa bao no point twi na 10 tondu no ria ibere ende na point 10 ni bao ni goal difference itumite tukwa twi namba 3. Thank you. Na no nyende kuigua kuma kwi officials kana arugamiriri a mubira uyu kuhiriria ni ukunjira wiki thiini wa kirabu giki na moritu maria mukoretwo mukigerera na makiria muno kimbeca ndaigua kwagwetwo ni muthia nginya Kwale na Mombasa na kuria kungi wanjiti na maritwa maku. Amaritwa njitagwo Yvonne Ng'endo Wangari ni ndugamirire giti gia treasurer thini wa Kabati Youth. Twi Kabati Youth tugeire mathina maingi o 1-2 tukageria gwika harambe cia gukoria gututindika thini wa ligi. Ta for example tugithi Mombasa ni turituhagira muno tondu ithuĩ ni timu ya community tutegemeagira bia cia gate collection na gate collection ni icio bia tuona ihotaga tu gututeithia kuriha tuge ambulance ya goko ambulance yoka guku turihaga 10,000 referee 75 ukona bire turarogota gate-ini cigakorwo stiraigana ho nginya tugithie riu Mombasa tuhuthagira over 170,000 ukona nginya mbeca stiraigana turakageria gwita mashabiki aitu maturutire bia ukona fiu ni turastrago muno oria fiu ingienda kuhoya Kabati Youth ni timu ya community itonga cia Kabati kana ona itonga cia goko ona Keno goko gwothe nginya atongoria aitu governor aitu senator aitu tungimuhoya fiu mutunyite twita Kabati Youth tondu haria turi twatigara a very small step tukinyere NSL na undu uria utuhinyiririe muno twi Kabati ni kimbeca kimuhuko fiu ni kituhinyiririe muno. Kuhiriria muthaki wa timu ino ni ugutwira hihi gukinyiria riu urona muthite na njira iriku guoka ni game iria mukoretwo mugithaka wanjiti na maritwa. Chama ndio tutagwo Michael Wanjiru Njuguna timu itutite wega muno tiurite na tutite kinyaria gabi. Game ya Sunday muratanya kihi kana mwitayaricite ate hihi ituthathaki tubangite point 3 stigma uko Mukerenjo
Thank you. Nĩ ngatho na game ĩyo ya Sunday kana ngucanio ĩyo ya mũthenya wa Sunday magĩthaka na Marafiki FC kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ririkana kĩmera kĩhĩtũku nĩo makorirwo makĩmeheria nĩguo makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa Division 1 ĩno. Koguo nĩ mũbira ũkĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo ũhiũhĩte na njĩra nene mũno makĩria, na no tũgagĩkorwo gũkũ ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa ihinda rĩrĩ handũ-inĩ ha mbĩtĩka iharo-inĩ. Ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Joseph Wachira, na ona niĩ nĩngweterera kuona mũbira ũcio ũgakorwo ndaigua kaima ndio mũgore wathikĩrĩria nginya hena ũthũ hena ĩrĩa tũtaga rivalry hena ũndũ wa kwĩrĩhĩria na waigua nĩo magirĩrĩrie Marafiki kũingĩra Division 1 kĩmera gĩthiru. Koguo ũthũ ũcio rĩ no nginya ũkorwo no ti atĩ ũthũ wa kĩrĩa nĩ kwĩrĩhĩria, nĩ mũbira. Othe timu cierĩ ikoretwo na kĩmera kĩega, marathiĩ ngucanio yao ya gatano. Andũ megũtwo Kabati Youth ona marĩ icagi-inĩ ũguo marĩ icagi-inĩ magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenju Primary, tondũ gũtikĩrĩ kĩharo kĩngĩ ngwĩciria kaunti ya Murang'a gĩa gũgĩthakĩrwo makĩria mũhuro wa kaunti ya Murang'a kĩngĩgĩthakĩrwo ngucanio kĩegega, nĩkĩo macagũrĩte gũgĩthakĩra thĩinĩ wa thukuru wa Mũkerenju Primary, nĩo matiritaga ta home ground yao. Matirĩ ahote me namba 3 thĩinĩ wa rigi na point 10. Eno nĩ rigi na timu ndito ndaigua nginya Kibera Youth acio nĩ andũ Kibera Soccer ona nĩ mamanirie megũkũ Dandora Stadium nĩ mamagũthire magĩcoka mũciĩ matarĩ na point. Koguo nĩ ngucanio gakorwo ĩrĩ nditũ, na tũngĩkĩhota gũkinya kũrĩa Mũkerenju nĩ ngũmwĩhoya kwa niaba ya Kabati na Marafiki na nĩtũgũ support baadaye tũgũ support timu ici cia icagi-inĩ mũno nĩgetha ona cigie nginya sponsors nĩgetha andũ acio makahota thĩinĩ na nginya mathĩna marĩa maragera nĩguo nginya kĩrĩa maraiga nginya tigiti wa gũthiĩ on some of their away fixtures. I think uhoro wa go facilitate teams ni ukoretwo wi athon in football flesh ya guku bururi-ini tondu riu ukoraga tariu ona hindi turaragia na he timu turaragia nayo ya iritu thiini wa ligi no nene makauga most of the time kuria ni mararia na maundu maria mangi no riu kugia transport ya kuma taringi Naikuru uthie guthaka na Bunyore Starlets na kuria Western ugakora mundu arahuthira like 300,000 every weekend na nicio tari. So I think andu awendi mwega mangeyumiria ma support timu ici cia guku mashinani ri I think no tukorwo tukiomba ona timu ya bururi imwe njega muno ingihota gu compete gitaro-ini kia Africa. Thank you. Ni ndecira wambe tutware break mundu gwitwo Lango nigetha tugicokereria ri turore maundu maingi twina nginya horo wa timu itu ya iritu ni irathakire wega muno mbetika cia under 17 na no turirora nginya Rising Stars no marutite wega muno na wina kindu kingi watirwo tuharirie special kia Trinity kia Trinity na no tukumurika list ya aria mararuira itirwo itiganite thini wa ithurano cia kiama kia FKF. Gwiciria tugucokeria mwiroreri witu ngatho ni guthie na mbere gutwirorera twambe tuikirie hanini tugathenge mitambo-ini ni turacokereria ihinda ritari haraya.